for his patriotism in this country. And we remember him even within his family and in the church. And as the musicians have testified, D. Mathio was a great Kikuyu artisan in music, and their request is that we pray to this family in the language that they can understand. Niondo siongai, doka mbere yaku niondo wa kurathima family no, ona kumenengera na kuriwe niondo Ngai mwene hinya wothe. We niwe ombaga, niwe ucokaga ona kumbura, ona niwe okuaga, no gatwara giothe o haria wiyendeire. D. Mathio, the father of this family, niwe wamombire, ukimukuria ya munini, ukimukinyia ugimaine wake, ona ukimuingiria thiini wa kihiko, na riu ithe witu wa matuini. Ugicoka ukimunengere, ukimuhe kiheo kia goro gitaheagwo andu aingi, nigetha aturi atungatagira bururi uyu, atungatagira family ino, na atungatagira andu a mithemba yothe ni undu wa uini wake. We honor and glorify your name for the good work that you put in Mr. Damathio. Ino ni family yake iria arendete muno, na riu yaruguma mbere yaku kigongona giaku githeru, na igongona riao ria muhera na ria kumahoroheria mathina ona maruo ona moturo na moritu maria menamo. Ni undu wa igongona riri Ngai uromahuthiria mirigo yothe ya muturire, uromehereria meciria mothe maritu, ona uromathambia ngoro ciao nigetha ituike ngoro theru cia guthii na mbere na muturire. Mwathani, D. Mathio arare riu mwene na kiongo kia mucii uyu, na riu ni atigite endwa ake nigetha marugamirire mucii wake. Mwathani, kihoti kiria urahete D. Mathio gia kumacokaniria matuike oro umwe hamwe nake na ciana ciao, kihoti kiu nikio ndathiriria na ndahoera na ndarathira family ino ate marogia na ngwataniro ya gutura o ta uguo maranyitithanitio ni mwene mucii ucio. Arari kiongo ni declare this minute that you must be the neck of that home. Na riu ngingo ya mucii ni atuika kiongo ni undu uguo niguo Ngai abangite na gutiri ungibangura. Ni ndacokia ngatho ni undu wa family no kumiriria, ni ndakuhoya kimagirie maithori ma mwiri ona mangoro nigetha mahote guthii na mbere na muturire. Like David said when his son died, that this son has died na ndagacoka ringi, no ithuĩ nĩ tũgũtũra na nĩ tũkamũkora kũrĩa athiĩ. Rehe maĩ, rehe irio, ndĩthambe na ndĩe. Therefore God, andũ aya marogĩa na maĩ ma gwĩthamba na rĩu marĩe irio cia kũigana, nĩ ũndũ D. Mathio hatirĩ nganja nĩ ũndũ nĩ arutĩte wĩra wake wa mũciĩ wa kanitha ona bũrũri, nĩ magatũngana magereire o njĩra ĩrĩa ĩgeragĩrwo nĩ arĩa angĩ matũnganaga na endwa ao. D. Mathio ararĩ mũgitĩri wa mũciĩ wao, na rĩu ithe witũ wa matu-inĩ aya nĩ wa matiga, na rĩu niĩ na niĩ ngũmahoera atĩ ndamatiga o moko-inĩ maku, tondũ andũ a gũkũ thĩ no mage kũmahe ũgitĩri wa kũigana. Protect them to their point of need. Help them to their point of need. Maũndũ mothe mabataragio nĩmo makinyagĩrie na wega waku. Reke monage D. Mathio thĩinĩ wa mũciĩ ũcio nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa atiga manene manene manene.
na ithuĩ twatigwo Ngai mwene hinya wothe kanitha mũrotuĩka a kũmagĩrĩria bamĩrĩ ĩno nginya mahote gũkinyũkia na kũrũgama wega. Rĩu ndakĩmatigĩra o wega mũtheri, Ngai kĩmagitagĩre. Ũgĩcerera arĩa angĩ, Mwathani ndũkamahĩtũkage. Ũkĩrathima arĩa angĩ, Mwathani ndũkamahĩtũkage. Makĩruta mawĩra mao macio maratigĩirwo nĩ mũthuri ũcio, Ngai rekaga makaumagara na thayũ, magacoka na thayũ. Mangiumagara matarĩ na kĩndũ moko, mathiĩte gwetha na mũhano wa ithe wao, Ngai mwene hinya wothe ndũkanareke mũthenya ona ũmwe mainũke matarĩ kĩndũ. Rĩu ngĩrĩkia, ndanengera na bamĩrĩ ĩno ya Ndimathio kũrĩ Ngai mwene hinya wothe, ũrotũrania nao ũtuĩke mũgitĩri wao, ũtuĩke their provider, protector, and then maũndũ mothe. Rĩu ithe witũ wa matu-inĩ na macio manini, njĩtĩkĩtie na matĩ Ndimathio ti gũkua akuĩte, nĩ ũndũ arĩa makuĩte marĩ thĩinĩ wa Mwathani ti gũkua makuaga, no nĩ matũraga muoyo tene na tene. Nĩ tũkamũtũnga na Ngai ũguo nĩguo ekwenda. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Nĩndamũkĩra matega maya na ngatho nĩ ũndũ rĩrĩ nĩ igongona rĩa bamĩrĩ ĩno, na ndarathima nĩgetha Ngai mwene hinya wothe kĩrĩa gĩothe makehutĩrĩria kĩega Ngai gĩgatuĩkaga kĩao. Indo ciothe marĩcokanagĩrĩria Ngai mwene hinya wothe itikanagie mũndũ wa kũhurunja. Ndakĩmarathima, ndamarathimanĩria na igongona rĩrĩ rĩao. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Let me come down there. Anateremka ndio awasalimie kwa mkono, awapatie baraka. Anawaambia, may the Lord keep you and protect you. May God keep you. May the Lord keep you. May God protect and you. protect you. May God keep you. The Lord keeps you Protect and you. protects you. May God keep you and protect you. May the Lord keep